aciari gukirira mwerekera wa thirikari wa kuga ndigucoka kurugamirira githomo gitari marihi. Family ya muiritu umwe kuma kuria Kongo ya Mombatha uria wiriga kuragwo na njira ya kuhurwo rithathi nirakinyira kihoto giake na migunda-ini arimi a kahua thothaiti-ini ya Yego kuria Kangema Murang'a kurega mubango wa thirikari kumarihaga mbeca cia marihi mao na njira ya thimu. Ndoremaga kahua ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩmaga kahua na nĩ ithuĩ twĩ ruo rwa kahua nĩ ithuĩ twĩkĩraga thumu nĩ ithuĩ tũcehaga na tũtikwenda kũrĩrwo mũhuko thĩinĩ na nĩkĩo tumerie twaga gũtuĩra ng'ombe tũke tuge atĩrĩrĩ tũtikwenda marĩhi make ma thimũ ĩrĩa gĩtũrakarĩtie twĩ ndaikari nĩ njũragano iria ciĩkuo cia ciana citũ atĩ mwana aumagara ũguo ũrĩke na acoka rĩu nĩ tũmakĩte mũno ndirarega nĩ tũramenya kwĩna wa one term na two term no ithuĩ tũrauga ũũ twambe tũrutĩrwo wĩra tondũ tũmĩingata njoku-rĩ nĩ twĩka makweri manjĩre andũ itũ magatũria kiuria tũngĩgathiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ barabara cia mau cikoretwo citarĩkĩte ona kaba kwage gwakwo State House na kwage gwakwo kanitha icio irakwo kũu mbeca citwarwo gĩthomo-inĩ nĩgetha ciana citũ igĩe na gĩthomo. Thaa ĩmwe rũcinĩ no rĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gĩthomo-inĩ na aciari nĩ mambũrũrũkĩte kumana na ikinya rĩa thirikari arĩa kuga nĩ gũkinyia mũthia mũbango wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ oranĩrĩire ũhoro ũyũ arĩ mbere ya bunge ya bũrũri mũthenya wa ira akiuga thirikari rĩu ĩrĩrutaga o mbeca mũigana wa ciringi ngiri 16,900 ithenya-inĩ rĩa ciringi ngiri 22 iria ibataranagia kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo mathukuru ma secondary. Na aciari matũra-inĩ arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ na Inooro FM moigĩte thirikari nĩ yagĩte kũigĩrĩrĩka rĩu ĩgĩkĩrĩra mĩhang'o ĩtegũteithĩrĩria mũingĩ ta mwako wa kanitha thingira-inĩ wa iregi makĩendekithia mbeca iria ingĩhũthĩka kuo cierekerio gĩthomo-inĩ. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Thĩna ũrĩa ũgũmĩire sekta ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ndũgũthiraga watĩra thutha wa thirikari kwanĩrĩra ndĩngĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩranĩrĩirwo nĩ Minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo bunge-inĩ ya bũrũri akiuga kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyaga mathukuru-inĩ kĩa o mũrutwo nĩ ciringi ngiri 16,500 handũ ha ciringi ngiri 22 iria cirekagĩrĩrio nĩ thirikari. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000 we are funding up to about 16,900 shillings. To gĩthomo gĩa bũrĩ gĩgũkorwo gĩgĩkinyio mũthia ĩndĩ ona igeranio nĩ cigũkorwo ikĩanjia kũrĩhĩrwo. Thirikari ikiuga ndĩrĩ na ũhoti wa kĩmbeca wa kũrũgamĩrĩra thogora wa igũrũ wa gũcabithia igeranio. Ndeto ĩno ĩkĩongerera aciari mũrigo makĩria. It was not right to pay school examination for all the children of Kenya. It is not right. You subsidize people who cannot. You don't subsidize everybody. My child also does exam. Why should the government pay for my child examination? I can afford it. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aciari mwena wa Moro makiuga thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhotomia gĩthomo bũrũri-inĩ. Thirikari ĩno ndĩratwĩciria wega ũguo tũngĩhoya kono kũhotekeke gĩthomo ĩkĩrĩre mũno na ĩgerie mũno ũrĩa ngĩruta mbeca ona kaba kwage gwakwo State House na kwage gwakwo kanitha icio irakwo kũu gũke mbeca citwarwo gĩthomo-inĩ nĩgetha ciana citũ igĩe na gĩthomo. Aciari aya morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩcũrania kerĩ matua mayo na ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra gĩthomo handũ ha maũndũ mangĩ matarĩ na ũguni kũrĩ Akenya. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩrona mbeca cia gwaka maendeleo maya tũraigua mareka nginya magaka nginya mangĩ nĩ makanitha nĩ ta kuga tũtirĩ na gwa gũthoma-rĩ, mbeca icio ciothe citingĩhota kũnyitwo cirehwo ciĩkĩrwo ciana-inĩ nĩgetha ciana ithome. Gĩthomo nĩ kĩrahotoma na njĩra nene tondũ rĩu ona gũtuĩkĩte mbeca cia kĩgeranio nĩ ikwehererio aciari. Aciari aingĩ matingĩhota kũrĩithi mbeca icio o at the same time magĩcanga magĩethaga mbeca cia kũrĩha school fees. Ũguo tũngiuga thirikari ĩno nĩ kũritũhĩria ĩritũhĩria Wanjikũ mũtũrĩre na ĩkarĩũkĩrĩria mũraiya wa kawaida mũtũrĩre. Ũguo tũngĩhoya ĩcirie mũraiya rita rĩa kerĩ. Rĩu aciari matanyĩtwo kũrikarika mĩhuko-inĩ yao nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciagĩa na gĩthomo gĩkinyanĩru. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.
Tuthie utetini na mbunge ya thiriti ya Mugathe William Ruto kuma kuria gicigo-ini gia Kirima-ini ni mateteire murugamo wao wa guthie na mbere kuma na thirikari magitongorio ni mbunge mutumia kuria Murang'a Betty Maina moigite makoretwo makihinyiriria tabarira iria ciranirwo ni thirikari ta mwako wa barabara ya Mau ikinyanirio niguo aria mathurire thirikari makorwo na kindu gia kwirahira. Maheanite uhoro uyu kuria wodi-ini ya Icagaki gicigo-ini mbunge kia Maragwa Murang'a indi ya kuhingurwo kana kurugurio kwa mwako wa barabara imwe mwena ucio toria turamenyithio ni Joseph Wachira. Wakiwa barajero ya rami ya makiria ma kilomita 7 mwena wa Icagaki Maragwa kaunti-ini ya Murang'a uruguritio ni mubunge wa guku Maragwa Mary Waithira wa Maua na mubunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina. Turi haha Kanyai thiini wa continuation ya barabara ya kuma kuria Icagaki Maragwa town igereire Icagaki gikomora guthie nginya Ngaburi nduthiria igeragira guku tukaigua andu aitu ni marathie ringi makigwaga na mwene ya maitu no turamenya ni marathenio ni mwiri na atumia ringi tugakigua ni matubirio muno na mathiete kuria Maragwa thibitari kuhotwana. Betty akiuga kimwe gia gitumi kiria kiratuma menyitirire igoti-ini ria thirikari thengia wa mbukirira ni kota kumatha tabarira ta icio cia uthii wa na mbere no tukiringiriria nigetha andu aitu mateithike. I want to urge the other MPs, the MP for Kigumo, the MP for Kandara, the MP for Tanga constituency wanajua kuko na mashida barabara kwao. Wabunge wengine kama kina wa Maua na Mheshimiwa Kihongi sasa wanakimbizana na barabara za kwao. Wananipea kazi ngumu kama mama county ninabaki ni mimi ninaongelelea what the other constituencies where they have their own MPs to represent them. Barabara shama maone shigo kwa shigiri na mbere kuma mweri wa September na tushokerie president Gatho na njiri andu itu ni magatoria kiuria tugigathie githurano kiu kingi barabara cia Mau cikoretwo citarikite. Mwene kandarathi ya kiuga ni egutigirira ni andika aikari wira hindi ya waki ucio. Estimate cost yao ni kindu 240 million na by December 2025 or January thereabout twagire ko turikitie fareno na bado hari mama githeri urire ha githeri yake kana chavaci kana ucuru kana kiria kingi kuria mundu rambiriria gasaruni yake hau kando. Na waikari magitutariria mathina maria makoretwo makigerera kuma oriria gicunji kiu kia bara kia hutateirwo waki-ini wa rami na kuma muthe tugucoka guthiginya kanitha guthi kundu guothe na turumagiria marigo maitu kindu ciothe bebe boco tukenete muno tugutiurwo atuhingica guthie magetha maria tumagiria ni tutuga kahua na nitwendagia iria na undu umwe ni kuri andu marutaga wira muthiri aingi na nitubia ndonya ya muthiri na nituthineka tondu andu maimaga na gikomora mambatite na Ngaburi. Kuma Icagaki Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Na kuo kuria Naikuru gicigo-ini mbunge kia Njoro ateteria thirikari ino ya gatano ya Kenya Kwanza ni moritie muingi ohe mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ihinda ria gukinyaniria ciiraniro iria eranirie hari ihinda ria miaka iri iria tigarite tutanathie ithurano-ini cia mwaka wa 2027 no indi aciari hamwe na mbeu njithi kuu mwena wa Njoro no makomithitie thirikari kumana na njuragano hamwe na ciiko cio nyitani migwate iria ikoretwo igitungio ria mararuta thirikari mahitia. Robert Wamaina ni aratamburukia uhoro uyu akiaria igongona-ini ria mathiko itura-ini ria Ruthiru mwena wa Ndefu gicigo-ini mbunge kia Njoro muteithiriria wa mubunge wa Njoro Charity Kathambi niwe John Jehia ni athingatite muingi wa gicigo giki kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza handu-ini ha kunyita mbaru miario ya mung'ethaniro igie President Ruto gutungata itena rimwe akiuga na muingi ukierekagira thirikari ni hari bata gwithema guthika njogu na muguongo wayo twendere muno makiria kwendana mundu na uri ungi tuna mahinda maria turi ni mahinda mena mauritu maingi ndirarega ni turamenya kwina wa one term na two term no ithu turaugo twambe turutirwo wira tutomeiga njokuri ni tweka makweli tari andu a guku ndirona kwina andu a Mau barabara ya Gatimuti njega ona hanini Gathambi ni ararutire nuthu tutirenda athembe cicio ikiarikiririe twega getha arikiririe na iraturwo no thirikari ino ya one term na two term ko turauga ati rekei andu aya marute wira ona kuhana uguo ni murugamo utungiti uregani munene ni mutongoria wa ngwataniro ya New Generation Aspirant guku bururi-ini niwe John Kamau uria ugite atongoria a uteti riu mahogokeire
ũteti wa kũguoyohania na kwahorania Kenya na mithingi ya ũndũrĩrĩ. Ndeto ĩrĩa augĩte rika rĩa Gen Z rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtũngia thirikari mbũkĩrĩra hatirĩ handũ hothe rĩhocetie nyota ya gũgacenjia thirikari na ũndũrĩrĩ o wothe. Tũrĩ andũ ohore ithuĩ twathuranire na tũkĩheana kura ta Kenya, tũheanaga ta rũrĩrĩ. Atongoria marathiĩ makĩhandaga rũmena gatagatĩ ka andũ nĩ matige. Mũtongoria nĩ arute wĩra ũrĩa hetwo na wa mũrema nĩ eterere gũgaturwo cura nĩ andũ atagũtinda akĩhitha rungu kana thutha wa kabira ĩrĩa umĩte. Mwena-inĩ wa Waikari kuma matũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo mbunge kĩa Njoro makĩorota mũtongoria wa bũrũri na thirikari ya Kenya Kwanza kumana na ikuũ kĩhĩri cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ o yothe kwagĩa na mĩrũrũngano. Kĩrĩa gĩtũrakarĩte twĩ Daikari nĩ njũragano iria ciĩkuo cia ciana citũ. Atĩ mwana aumagara ũguo ũrĩkena acoka. Rĩu nĩ tũmakĩte mũno nĩ mũtongoria wĩho tondũ we nĩ wagĩrĩirwo kũgitĩra ciana citũ, no handũ ha kũgitĩra arauga cirathwo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũrakare biũ. Ithuĩ nĩ twamũthurĩte na ngoro ĩmwe na wendo ũmwe na tũkauga nĩ egũka gũtongoria bũrũri ta ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu nĩ tũrona nĩ aumĩte nja ya ũhoro, twĩta tũrĩ atumia tũrĩ arakaru mũno nĩwe. Tumekasirika. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩu na bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kongo ya Mombatha ĩrakinyĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu wao wĩrĩga kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ andũ matoĩkaine. Jude Dunda oragĩirwo nduka-inĩ yake na thimũ ciake cia moko igĩcoka gũkorwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bungoni gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyali. Rĩu nĩ mathanganĩtie gĩtũmi kĩa arĩa matwarire thimũ icio kwaga gũikio ngono, makiuga borithi nĩ maregete kaimana kũmateithĩrĩria nĩguo kĩhoto kĩrũgame. Mwandĩki witũ Francis Imadi nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Bamĩrĩ ya mũirĩtu ũmwe kuma Karama Kongo ya mwena wa Mombatha rĩu ĩroria honge cia ũgitĩri ciĩke ũthuthuria wa naihenya nĩguo mamenye nũ woragire mwana wao Jude Ndunda ũrĩa wahũrirwo rithathi nduka-inĩ yake mwena wa Kongo ya Mombatha muthĩ wa Jumamothi rũcinĩ. Kwa majina naitwa Bibiana Ndunda. Judy ni dada yangu, ni mimi first born kwao, na sasa jamani, mimi kama mkubwa wao ni mimi tu nimeachwa na hiyo familia, na Judy ndiye alikuwa tunasaidiana kifamilia. Jamani, mimi naomba ukweli utendeke na haki itendeke juu ya dada yangu. Judy alikuwa tegemeo letu, hata kwa nyumba ndio tegemeo letu. Sasa tumeachwa hivyo, na ni mimi sina wala mbele wala nyuma. Kwa hivyo jamani, ana mtoto, wazazi ni sisi tunawasaidia. Twaomba ukweli mtusaidie kwa haki yake itendeke na ionekane jamani. Family ĩno ĩroiga gũkinyĩria rĩu hatirĩ mũndũ ũikĩtio ngono njũragano-inĩ ĩno, makiuga thimũ cia mũirĩtu ũyũ woragirwo ciacokire gũkorwo itwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bungoni mwena wa Nyali na njĩra ĩna kĩriga. Kwa majina anaitwa Mtiti Mwendwa kutoka eneo ya Kongoya. Tukapiga simu ikapokelewa na mtu akaichukua akasema mimi tukutane polisi Bungoni niwapee simu. Kuna mama anaitwa Judy ambaye ni kasini yake ndiye alienda huko akasipata simu. Alipopata simu akauliza kama ndio hizi, akasema ndio hizi, akaacha huko. The following day silifuatiliwa na ma-CID, kwa saa hizi kwa mikononi ya ma-CID. Family ĩno ĩroiga mũirĩtu ũyũ nĩwe ũramaroraga na kũmarũgamĩrĩra, no rĩu matigĩtwo matarĩ na mũrori. Kwa majina mimi naitwa Silas Ntunda, mwenye aliuliwa ni dada yangu. Tunalilia serikali haki itendeke. Huyo ndio tulikuwa tunamtegemea kama familia. Mimi ndio last born kwao, tulikuwa tunamtegemea kama familia. Baba yangu alikufa hata kumaliza mwaka, ndiye alikuwa anasaidia sote familia. Mtoto wake ako form 2. Hatuna mbele wala nyuma. Tutaka usaidizi. Sisi tunaumika kama familia kabisa. Rũhonge rwa borithi rũroiga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa family ĩno yugĩte ĩrona ta kũrĩ njama hithe. Hakuna mtu amekamatwa, hatuna habari, tukiwauliza wanatuambia tu wanaendelea na uchunguzi. Kwa hivyo jamani, naomba mtu saidie tupate haki yake. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ rĩu na arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ ya Yego kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema Mũrang'a marenda mendekithia makũmarĩhaga na njĩra ya thimũ mbeca cia magetha mao mateanĩrio kaimana. Makĩria mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka moigĩte maoni mao matiekuruhanirio nĩ ministry ya thathaitĩ gĩkinyanĩria itua rĩu nĩ mĩario yũkĩte rĩrĩa mbunge amwe kuma icigo-inĩ iria ikũragio kahũa mareganĩte na mĩario ya minister wa thathaitĩ Wycliffe Oparanya ya kuga atĩ nĩo mahĩtũkirie mendekithia
macio bunge-inĩ. Victor Kinothia kuma rugongo rwa Murang'a. Arĩmi a kahũa Thothaitĩ ya Igego matabanĩtie mũcemanio wao wa oro mwaka nĩguo gũthomerwo mathabu ma mwaka mũgima. Mũikarĩri gĩtĩ wa Thothaitĩ ĩno Njũgũna Karatu akĩoya mweke ũyũ na gũtarĩria mamwe ma mendekithia ma thirikari rũhonge-inĩ rũrũ rwa kahũa. Cia mũrĩmi nĩ atige kũrĩhwo nathi, cia mũrĩmi nĩ cikio o ũrĩa itene iraikagio akaunti-inĩ ya society. Wona ciikio hau rĩ, o ũrĩa tũrĩhaga tũkarĩha atĩa? Tũkarĩha ũguo kana inyuĩ nĩ mwoigire atĩ mũkwenda mũikagĩrio thimũ-inĩ atĩ okendio? Ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie arĩmi nĩ rĩendekithia rĩa gũtuĩka marĩrĩhagwo na njĩra ya thimũ, makiuga nĩ wene kahũa na matigwĩtĩkĩra. Na nĩkĩo tumerie twaga gũtuĩra ng'ombe tũke tuge atĩrĩrĩ tũtikwenda marĩhi make ma thimũ. Ĩtagwo death to small scale farmers. Atendege kuo harĩa mũrĩmi wothe mũnini. No ĩyo nĩ ũhoro mũbangĩirwo kũndũ kũraihu o tuonekete nĩ twanyarirĩka. Na kuona Thothaitĩ ĩno ĩna memba makĩria ya 5,000 nĩ ĩmwe yathĩtwo nĩ komishona wa Thothaitĩ gũthuraga memba arĩa marĩthiaga mĩcemanio na oho gũtua matua handũ-inĩ ha arĩmi kũrĩa arĩmi mareganĩte na ũndũ ũyũ. Ũkerwo atĩrĩrĩ, the number of delegates shall not be less than 150 and not exceed 500. Mũkerwo mĩcemanio to twĩtĩte ũmũthĩ rĩ, tũrerwo atĩa to mũndũ othe ũrĩũka? Twĩ hamwe nginya hau to mũndũ othe ũrĩũkaga atĩa? Ũrĩũkaga nĩ andũ mũgũthura arĩa marĩũka ndĩki. Rĩu ona ningĩ ũhoro ũcio ningĩ wa delegate rĩ, nĩ ũraigĩũria okorwo twahota mũndũ agoka na mũtumia wake nĩgetha tweka atĩa? Ũguo nĩ twaregana na ũhoro ũcio. Ndũrĩmaga kahũa, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩmaga kahũa na nĩ ithuĩ twĩ ruo rwa kahũa, nĩ ithuĩ twĩkĩraga thumu, nĩ ithuĩ tũcehaga na tũtikwenda kũrĩrwo mũhuko thĩinĩ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Ja bũrũri atongoria ikĩro ngũrani thĩ yothe hamwe na endia mũthako wa wrestling nĩ mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa njata ya mũthako ũcio ũrĩa rarĩ na ngumo nene mũno Hulk Hogan. Hogan aciarirwo mwaka-inĩ wa 1953 na arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 71. Nyabara wake Chris Volo oigĩte mũthaki ũcio wa wrestling arakuire kumana na kĩrĩa kĩrekwĩrwo gũkorwo arĩ thĩna wa ngoro na ararigicĩirio nĩ bamĩrĩ yake mũciĩ-inĩ gwake gĩtaro-inĩ gĩa Florida. Ararĩ mũrũmĩrĩri woma wa president wa America Donald Trump na nĩyumĩrĩtie mũcemanio-inĩ ũrĩa wakindĩrire Trump atetere gĩturwa gĩake na tigiti wa kĩama kĩa Republican. And they tried to kill the next president of the United States. Enough was enough. And I said, let Trumpomania run wild, brother. Let Trumpomania rule again. Let Trumpomania make America great again. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndi mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererie taũni nĩguo tũhote kũhũra biashara tũtarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra njĩra ta kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkĩhithia kĩa Wambũri gacui kau gakoragwo gekogĩ mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biacara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinothia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tumuhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako
Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Kocha muhĩgĩrĩru wĩra-inĩ Robert Matano augĩte athaki a Kenya nĩ mekũgunĩka na njĩra nene thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria tarĩki 2 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. Matano augĩte athaki a Kenya nĩ megũkorwo na mweke mwega wa gũthoma hamwe na kuonania iheo ciao na uhoti wao. CHAN local players wasipate nafasi kama hiyo. Ni vizuri pia timu zitakuwa zinaona nje. Pia ni vizuri mtu kwenda professional kwa ligi kuu za nje. Mbĩtĩka ici cigathakĩrwo gũkũ Kenya, Uganda na Tanzania. Ahũri a biacara nao makĩrĩgĩrĩrwo kũgunĩka ona njĩra nene na mũno makĩria ene mĩkawa kuona athaki hamwe na ageni matiganĩte na mashabiki magakorwo magĩkoma thĩinĩ wa mĩkawa ĩno. Hili kuna biashara ya mahoteli na vyumba vya kukodi vya kulala ambavyo vitatumika na wachezaji hawa na timu zao na mashabiki. So wale watu ambao katika miji ambayo itahost hii michezo wako na nafasi nzuri ya kuandaa nafasi ya wageni na kupata pato la kibiashara. Wale wachezaji na zile timu zitakuja zitatua sehemu mbalimbali na kufanya utalii wa kuinua mapato upande wa wanyama pori, game park, national park na sehemu zingine ambazo ni za kitalii. Pia kutakuwa na suala ambalo wale watu ambao wanafanya michezo ya kimataifa kama bara ya Europa, Amerika watakuja humu nchini kutafuta wachezaji bora ambao wataweza pelekwa katika timu hizo. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyandarua mbĩtĩka cia FKF matũra-inĩ matiganĩte nĩ cibangirwo gũgatukuranwo wikendi ĩno na arĩa magathaka na a na kũrĩa magathakĩra tũkũmenyithio nĩ Patrice Zimbili. Mashindano ma mũbira ma FKF nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo wikendi ĩno mweri 27 kiumia, na mashindano maya magakorwo mahana to kĩrabu kĩa Savannah FC gakorwo ikĩona na maitho kwa maitho na kũmenya nũ mũhiũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa Sparrow FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Wangũi Primary. Kĩrabu kĩa Mũrũai FC gakorwo ikĩona na kĩrabu kĩa Sparks United thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mairo 10 Primary. Kĩrabu kĩa Sharks FC na kĩgakorwo ikĩmenya nũ mũhiũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa Ndaragwa Young Stars thĩinĩ wa kĩharo kĩa Fari Primary. Kĩrabu kĩa Man City na kĩgakorwo gĩgĩthaka na kĩrabu kĩa Ivory FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ferry. Gũkũ kĩrabu kĩa Shamata All Stars na kĩgakorwo kĩonana na kĩrabu kĩa Starehe FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Shamata Stadium. Kĩrabu nakĩo kĩa Savannah FC gĩgakorwo kĩonana na kĩrabu kĩa Sparrow FC, kĩa Mũrũai FC ikĩonana na Sparks United FC, kĩrabu nakĩo kĩa Sharks FC ikĩonana na kĩrabu kĩa Ndaragwa Young Stars. Mashindano maya nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo me makukata na shuka. Njĩta coaches Patrice Zimbili. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Noro FM. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Gunyiti ugeni na gikeno na nguririkania ati tabarĩra itu ya ugima mwega wa mwĩrĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Ihita rĩngĩ nĩ ũrabanga kumagara ũguo ũthiĩ gathabarĩ, ũthiĩ Seychelles, ũthiĩ Mombasa, ũthiĩ Gĩthumo, kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ-rĩ, tetĩkĩra kwaga stress nĩ amu rĩu nĩ ũrarorwo nĩ CIC Travel Insurance. Tarĩu nginya rĩrĩa ũceragĩrwo nĩ ndege, mũrigo waku ũgacoka ũkorwo karigwo kwambĩrĩria nako, rĩu maũndũ macio mabatarĩte makweherere tondũ utatembea bila stress tondũ CIC Travel Insurance iratigirira ati agikorwo ni maundu maku mothe akorwo hitarigi ni maundu maku ma afya kurorwo ni ramamenyerera na njira igwete. Tamatumire SMS thini wa 22471 ona kana thini wa WhatsApp 0703099000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Dr. Anyike Gatho ni kunyita guku geni gwaku Prime Care Heart Clinic guku mwena wa Anderson Center Nairobi Hospital. Na guririkanie Dr. Martin Anyike ni umwe aria makoragwo thini wa rungu rwa CIC panelist koguo ni umwe uri rungu rwa CIC Insurance Group. So Dr. Wanyuke ni jigoretwo ngiguo kiugo horo igi brain aneurysm na uhoro wigi high blood pressure guthie igathie uguo nekirire igacoka rirenge ni tureheire brain aneurysm. Ona tutanathi na mbere tareke twambe twire shosho guka fafa mama na tata
tumere brain aneurysm ni kuga atia aneurysm re ni githomo ki bata muno mundu kwa understand ro aneurysm tondu aneurysm ona kone hari handu gigucorera wega twa nigo tugicuragira round getha mone aneurysm ni ta kugia na balloon hari ya mukiha area ya brain ya arteries iragia na ina branching tondu actually tu izwe madagitari kwa jangoro wikoro wiciria no twike this uthwike wa ngoro ni wari chokwo immediate tondu ngai atubite na magania maingi muno riu ta hari ya brain thiine mikiho ria yumbitu ikoragwo na genius ungiona riu ona ukona mundu muthetani mukuru na no wageria guthoma kaundu atari anyito na riu ya githomo gititiraga no tukiuge atiriri aneurysm ni riri mukiha ni wathi uguo kaga na branch riu haukaga na balloon na balloon kau ri uria andu acio riu neurosurgeon matura no tugithoma ona ithi tukona ri andu igana rimwe ri andu eri kana atatu me aneurysm icio cirio kawaida na itina thina irakurehe no aneurysm huana balloon to balloon wa mehu afi kwa hinge ya riu ma edeno ya mohiki na kere he andu gikinya pressure basi na ge basi ri ni wa basi riu tu thini wa brain to aneurysm kage basi ngai ateithie to ni uguthie niguo the mortality is very high in fact hede ya happen uguo ri ucio tumenyaga half a gone tono igwe ni hagia na kamukia ga bus thakame gaitika in the brain iyo ni type ya stroke iria ikoragwo ciego ta wira tukuetagere yukana ni undu wa blood pressure ri itagwo stroke ni undu wa cholesterol tondu wa cholesterol ni tofauti tondu mundu aiko na blood pressure ndarathondekwo unde kure irio cicio turaiga cirahe cholesterol nyingi na onohoro guka ni undu wa aging otora tugaga ajo tuhanaga ndereti atiriri mikiha ya mwiri itu huana nyumba tugena nyumba ni yakinya miaka 20 ri iferethio ni kugia gutu thiini iri no mona mai macio mai kon mara mathiru muno muferithio wikara muno no rigia na ki na gutu binadamu uria tumbetwo ni ngai wikinya miaka 50 na kuiguru cholesterol no ikuingira kidaka no te kwenda no igagira muno ikoro pressure iguru iko munyu wa thigara ko na mundu wa cukari iko ndukenaga kana kwibata wikenera ikoro wina kilo nyingi na ndikaga exercise riu ni werehaga stroke ya cholesterol ni mukia kwihiga na hindo wehiga ri wehiga tondu cholesterol ni athi yahiga ka iyo niyo tumitaga riu ritwa ria ndagitari tugaga riri itagwo ischemic stroke tondu we wahurwo na bica ya mutwe ri ukuna undu ucio wakunania he mukiha wehingire na thakame kia gukinya niyo niyo stroke ya common na ukaga thini wa andu mena stroke maybe 80% no na aneurysm ri ningi tondu ya aneurysm ni riu teka mukiha gau ka bus thakame iteka thini wa brain riu neurosurgeon ri riu mathia maka operation magathie magekiraga clip hau ka aneurysm kau kare no ningi ni kurondo ndungi wikite no igirie ga tube thini wa mukiha urumite kuguru utwaithie nginya brain nginya hare ka aneurysm kau wikire kanyamu getagwo ga coil kehinge icio no cio no irekuna guku Kenya na kure no beso twikaga no tithi twika ni andu araini iyo tondu mundu kiudagitari mundu ikaga raini yake niguo kwa maundu ta ndukihota kumenya maundu mothe niguo riu kau ka aneurysm getagwo bere aneurysm kuri andu mena tuo na matindu karagwika no riu kaingi ona aria magia muno ri ni andu akurakara tondu hota kurakara o rimwe uge ni wa ngurika thakame ruge oro rimwe ona utari na blood pressure kamukia kau gatuike ugue no ku ugima mwega wa mwere ni kirathimo muthikiriria itu ni tukwendete ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wareherwo ni Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Ni urabanga guthie thabari CIC Travel Insurance irakuhe wiyathi wa gucera kuri ukwenda utari na nganja kuma thabari cia hina hi cia urigiti gucererwo ni thabari ya ndege nginyagia kura kwa mirigo ndege-ini. CIC maratigirira ati ni wathie thabari ciaku wega kuringana na mubango uria ukuiganana na mabataro maku. Cera kuria guothe ukwenda thi ino wina CIC Travel Insurance. Tuma SMS kuri 22471 kana twandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 kana ucerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Kabine watigire mitwe ona emena ruwe no Kenya haria twakinyania nikaba ikare o muthenya ngombera
Ngomithia tukombete riu tutigetie Gukomba Lucifer o muthenya ngombera Ngomithia tukombete riu tutigetie Gukomba Lucifer Kenya ni endioi Tugayane mbia Kenya ni endioi Tugayane mbia Kenya ni endioi Tugayane mbia Kenya ni endioi O mundu ciake Kenya for zero Jomoange ukira erwe no ni Kenya Ange kwa kiavione kwa igwa motu angi mororete Magana matatu kenyera thogono taudau Hatare kwa era na wakinya kinyero kaigwa weru Ni bururi urakura kenyera thogono taudau Hatare kwa era na wakinya kinyero kaigwa weru Ni bururi urakura Kenya ni bururi urakura uyu witu ni mundu adirethana nake niwe muhotani witu wa muthenya wa muthi etagwo Anthony ndamuhurira thimu yake ire yandika Moody ire yandika MOODY na ndaroya yani ndiraingira mteja koguo ninguthie na mbere na kumwetha ni njui by thainya no kinye giko ndamunyita Anthony namba yake ni 0716 ikarigia na 436 ugikorwo ni mundu tocio na ngwisia andu mamwitaga Moody tondu ndamuhuria na thimu yakwa ngona nyamu ino itagwo Turukora andu mamwitaga Moody ugikorwo ni mundu tocio korwo kimuhurira na ni uru muno na ni njokagira ni woire thimu na wageria na arafu hari uri hatire network kana ni atia hagithire Moody niwe ndirethana nake na ningwirire gwethana na mundu nginya ndi munyita koguo gikono we Moody Anthony 0716 karigia na 436 mwire ni ndiramwetha na in fact ariona mbeca wono ya thimu koguo ni wega mwire oguo akuona mbeca ya thimu etagwo Moody kana Anthony riu ni hindi cihandite wega thaimwe na ndaika 34 toria ndirakwirite ni tuko tukinyitanira na governor wa Murang'a kindu thutha wa ndaika 10 na kindu ni tuko tukinyitanira nake nigetha nake tuko tukimurika maundu megie Murang'a uhoro wa mani ati ndina ciringi riu ciatigara 400 cia mbere ciuma 500 ni ndakorwo ngihe mundu umwe ciringi 100 na ndina munyita niwe gwethaga na ndamunyita tondu hakireo na mathaa no tugukorwo tukiaraniria nake na njira nguhi riu hakireo na mahinda magutigirira ni wageria oya thimu yaku uthie hari uhuragira thimu uhinye *272*1# wina mweke ungi thutha wa mohoro ma thaa 3 hena 100 thainya yatigaria ndaika 5 ciringi ni 300 *272*1# ohana tari kuhurura hura wikire pini ire guka hau wira no gwikira pini na kuma hau weterere wahota ukono wi ukuhotana ciringi 300 kana ciringi 100 cia keri Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi no muhaka ndamis mundu ngorwo ngimubatara muturire-ini wakwa. We ujuragia ciuria ingi nditui. Ni ukunjira he mundu ndiramisi no ndiramubatara muturire-ini wakwa. Ndamis o ndimuone tu ahituke ndie ka ni kurwara ndi murwaru no igwa kumumiss ku ni hora mufatarira hau uraigwa ukimumisira ri ni hora mufatarira uguo ni uramufatara ucio uramisiri ingikwira na githungu ri if I miss you it doesn't mean that I need you in my life. Then why are you missing me? No, you have the option of not missing me. Ndu mwarimu kwaje wari mukigera hau agera ha githungu na ni ndi muhunjia hau riu no tugere muno hau na ni ndi muhunjia must I need that person in my life because I've missed that person. You see ungigwo ke miss kinduri ni kumina kumuona kana kucemania na mundu ucio ri he kindu arongerera muturire-ini waku kana no maitho tu kana no kiugo koguo na tungicemania ndikae gwitua muturiku ndimugeithie tu reke ngwire no na ngeithi icio tu ciki ngeithi icio ciki tuikire cia bata muno no ihonie mundu ngeithi icio ciki kaundu ngwicire no igwa andu makiuga ati ngeithi kandigo kugeithagia noreri uyu ria maragia guni kawe gukugeithagia niki aregire gukira niki
anorio nä kä u å gwä cirä no kä må norie meria ngeithi icio ciake ikare nacio aya gå tirä må ndå tarabatara å rä å ngä må geithio na må geithania inyuä nä må rabatarania ĩni nä kä må ndå arakaraga wageithania wage kå geithä kwo he må ndå ngwä hä tå kirä ria hake ndore kana nä ngå muona tondå nä ndä raigua ndä mwagä te na ndiå kana nä ke wandarona kå njä ra ndamuona biå he kä ndå ngongerereka arä o gathayå kongererekaga okumuona nä renda twä ra okumuona rä ngä ona ndå mwarä rie ĩni yatumia aya mateyagwo ateo rĩ agathiĩ akahika agacoka gakoria andũ a itũra rĩrĩa wamũteithia atĩrĩrĩ already na mũtumia nĩ mũmuonaga nĩ ahĩnjire ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ onako nĩ athire na akĩhika rĩ ngoro yake ndĩrĩ yoima nona andå arĩa maritayaga agacoka akarokaga wabici uga ngũkĩte kuona kuria o ndĩmũgeithie na nĩ aritaire no meciria matirĩ maritaya akĩaga kweheria meciria very good ũrĩa nĩ mandivocire no ngoro-inĩ ndamũdivocire atarĩ ho ngũkũrehaga nĩ maratathi-inĩ nĩ ho ngũkũrehaga atumia ũrona igĩrĩ mena arũme angĩ mũtwe haya ona thuri aya he kĩhiki kĩa mũregire no agĩethaga harĩ ũyũ ahikirie rũciũ ndĩgakwĩhoro na no endaga kũmenya ũrĩa gĩathire rũciũ ndĩgakwĩhoro ũngĩ ndaririkana na tondũ ndĩrona wathiĩ kũhanda rĩ niĩ ndikwenda gũcerithĩrio mboga ici itikahoere moko iciahota kũhoha na nĩ tũragĩcibatara rũciũ no rĩu ona tũgĩthiaga rĩ ũhoro ũcio waria nĩ wa bata mũno mũndũ atiga rĩ nĩ atige na ngoro yake na meciria make nĩgetha hau wathiĩ ũgacĩre nĩ ona ngũthiaga harĩa kioski kurutira muthuri ucio guira ega kioski gakorwo na kamurango kanini murutire uira njikare hau uguo ngumurutira ta ithaa murutire uira hingite nduka yake hingite nduka ari akarĩa uira ucio ainuka ukigiragia customer igure ni uri urutire uira ekuhingurite nduka arutire kuri arutia uira ti aguri thank you ata ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Yes, nĩ harĩ bũrũri wa Kenya harĩa ũgĩkinyĩte ũkona mathĩna nĩ maingĩ mũno makĩria marĩa megiĩ wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ, na tondũ mawĩra maya nĩ magire na makĩaga rĩ hihi kũngĩthiĩ atĩa na hihi bũrũri witũ kũngĩkwo atĩa mbeũ njĩthĩ nĩyo thĩna witũ. Nĩ ngũririkana President Bill Clinton rĩrĩa atuĩkire nĩoya wathani wa bũrũri wa Amerika nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma wagi wa mbeca, na gũkĩrĩ ũguo President Bill Clinton niwe watwarithirie economy ya bũrũri ũcio thĩinĩ wa mĩaka 4 ũgĩkorwo bũrũri nĩ wambatĩra mũno, na nginya hĩndĩ ĩno macindanaga rita rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ arehera gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kuo gĩtiaragia ũhoro wa ũtonga wa bũrũri tondũ ũtonga nĩ wambatĩrĩte mũno. Ndirikanaga President Bill Clinton nĩ augire atĩrĩrĩ, there is nothing wrong with America that cannot be cured by what is right with America. There is nothing wrong with America that cannot be cured by what is right with America. Gũtirĩ mathĩna mangĩkorwo me bũrũri-inĩ orona wa Kenya makorwo nĩ mathĩna ma kwaga mbia matangĩthondekwo na kĩrĩa kĩega thĩinĩ wa Kenya. Kĩrĩa kĩega nĩ kĩ? Nĩ atĩ kwĩna mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ ĩna hinya. Korwo mbeũ njĩthĩ ĩno no ĩtuo nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrora maũndũ mothe, mbeũ njĩthĩ ĩno ĩtuĩke nĩyo kĩndũ gĩothe, ĩrorwo na njĩra njega no ĩnine thĩna ũrĩa wĩkuo Kenya. For example, tarĩu kũngĩtuĩka nĩ gwatuĩka kĩrĩa kĩngĩtũteithia mũno nĩ kahũa, kũgĩe na program mbeũ njĩthĩ twarwo kwa yuthi ĩthomithio ũrĩa gũkarĩma, mĩgũnda ĩrĩa ĩtuĩkaga ya thirikari angĩkomborithio kũrĩa kwĩna mĩgũnda ya indo, mbeũ njĩthĩ ĩno ĩneo mĩaka 10 kahũa mĩaka 2 no gakorwo gakĩruta wega kũringana na ũrĩa gakũragio mabũrũri mangĩ ta Colombia na bũrũri ũyũ no wambate handũ hanene mũno. Njokere Bill Clinton augire there is nothing wrong with America that cannot be cured by what is right
with America. Nĩ wega ngũtũme harĩa thimũ-inĩ yaku mahinda-inĩ maya tondũ nĩ gũkĩhiũhire mĩena mĩingĩ, ngũtũme harĩ app ĩtagwo Berry. Wona wathi harĩa thĩinĩ wa Play Store nĩ ũgũkora harĩ kĩndũ gĩtagwo harĩ app nyingĩ, korwo ki download app ĩyo ĩtagwo Berry. Berry nĩ BERRY, BERRY, Berry. Wona wa download app ĩyo ya Berry, thiĩ harĩa ha ngombo, uge nĩ ũrenda ngombo. Nĩ ngombo nyingĩ nginya ciringi 100,000. Nĩ ũraimagine mahinda-inĩ ma tũraria nawe thaa ĩmwe na ndagĩka 42 no ũkorwo ũkĩona ngombo ta kuma harĩ ũrĩ kũgerera Berry app. Na Berry app nĩ yũĩkaine nginya nĩ Central Bank of Kenya, na rĩkorwo wakorwo ũgĩka ũguo mahinda-inĩ maya. Hihi no iguĩte ciĩgiĩ Jumia? Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Mai Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ, onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Ureherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Nĩ harĩ mũndũ ũranjũria atĩ wauga atĩ ũhoro wĩgiĩ Berry app. Ndakwĩra kuoya thimũ yaku. Wona woya thimũ yaku ĩno ya gĩcicio nĩ ũgũthiĩ harĩa hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo Play Store kana App Store kũringana na thimũ yaku. Waingĩra hau ha Play Store nĩ harĩ app ĩtagwo Berry app. Berry, BERRY. App ĩno nĩ app ĩngĩkorwo ĩgĩkũhotithia gũkorwo kĩamũkĩra ngombo o ũikaire harĩ ũrĩ. Nĩ ũraimagine ta rĩu ũrĩa kũhana rĩngĩ, by the way gĩthomo gĩkahingwo next week, mwana waku ndũrĩ na bithi kana rĩngĩ nĩ ũratindĩkwo mũno nĩ kaũndũ fulani ka emergency, ingĩra hau thĩinĩ wa Berry app. Na waingĩra hau nĩ ũgũkorwo kĩamũkĩra ngombo o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrĩhaga, ningĩ noguo ngombo yaku ĩgũkorwo ĩkĩnenehaga. Hau nĩguo ndĩrathiĩ na mbere ngwĩrĩte. No mũthĩ ngũririkanie twĩna governor wa kũrĩa mwena wa Murang'a, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda rĩtarĩ coho. Oroho nĩ wega ningĩ ngwĩre ndĩna ciringi ciaku 100,000 thaa 3 yatigaria ndagĩka 5 mohoro ma thaa 3 mathira, na ningĩ ndĩna ciringi ciaku 300,000 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Ngũkwĩrĩte ndĩna ciringi 500,000 cia mbere nĩ neanĩte. Mũndũ ũrĩa nengerire nĩwe itarĩ ndĩranyita, na angĩtuĩka ndagũkĩoya thimũ we ũmwĩre rĩtwa rĩake rĩauma Anthony. Namba yake nĩ 0716 ĩkarigia na 436. no ngũthiĩ ngĩmwethaga na ndamũhũrĩra na thimũ yakwa rĩrĩa nduta rĩtwa Moody, nĩgetha ũkĩamũkĩre mbia ici ũroya thimũ yaku ũgathiĩ harĩ star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wona warĩkia gwĩka ũguo rĩ, rĩu tũgũthiĩ na mbere. Nĩ harĩ kanyamũ gagũka gaka getagwo ka prompt, ĩkĩra pin yaku hau hangĩ. Rĩu ĩra Ngai agũteithie, na ngwĩra hatirĩ bata wa kũgeria maita makĩria ya rĩmwe nĩ rĩiganu, na niona ndingĩenda mũndũ wageria maita makĩria ya rĩmwe ahotane. Kaba ithuothe tũkorwo na mĩeke ĩiganaine rĩmwe, nĩgetha wa kũhotana ahotane. Ũkĩririkane ũkĩgeria wahota kũgeria na wae kũhotana, no gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie. Muremi Eurochem na Weedless ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed, ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩ yongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun, ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhoria
kuhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mũtũrĩre nĩ ũgemaga rĩrĩa ũrĩ hamwe na family yaku gũgĩkũngũĩrwo anniversaries, mũkĩrĩanĩra dinner na mũgĩkenanĩra na arata wikendi. Na maũndũ macio mothe Farmers Choice ĩratwarana nawe ikinya gwa ikinya, ĩkarehe mũcamo mwega, gĩkeno na gũtũcokanĩrĩria. Yes. Governor wa Murang'a riu ni hindi turenda kwanjia nake ndagikoro yothe no mbere nene nyambe ngwire ni ndiuka ni uyate ungikona thimu yaku na M-Pesa we mundu wina munyaka muno ni kuri maundu maingi thimu yaku ingigwikira kugerera M-Pesa na ni wega ngwire ati thimu ino yaku tari ungikorwo wi nayo na wina M-Pesa no ukorwo uri mundu wi mbere muno. Wa mbere ni wega ngwire ati ni kuri kiria gitagwo pochi la biashara. Pochi ya biashara ni kuga atiriri hari mbeca ciaku ungikorwo ukiiga kando na hari mbeca ciaku ungikorwo ugithikira thiini wa pochi ya biashara. Tari ungikorwo na kabiashara gaku kanini muno no ukorwo niko urekira bia na ciaku iria urona ugekira handu hangi iria weyandikithia thiini wa pochi ni ire ikoragwo ati no uheo ngombo na cio icingi icio ni ciaku ni ukumenya ni atia thutha wa mieri 6 pochi la biashara no ikorwo igikuhe ngombo. Riu na njira nguhi ngwire yo ati wina mweke uyu wa gukorwo ukihotanira na njira ya mwanya muno. Riu haha hatikiri nganja, mweke ni waku, hatiri nganja niwe ukugeria na gukorwo ukiingira thiini wa pochi la biashara. Ugwika atia? Hinya thimu yaku star 334 hash star 334 hash. Iguru ri oguo ni wega ngwire o thiini wa thimu yaku hau ri ni hari kindu gitagwo app nyingi, hari Play Store na Google Store, hari Play Store na App Store. Riu uguthie hari Play Store kana App Store o download app itagwo Berry app. Wa download Berry app itagwo Berry app, uguo ni ta kuga atiriri no korwo kiheo ngombo ni Berry app ya nginya ciringi 100,000 na rikorwo wakorwo gikoguo nigetha kaundu karia ungikorwo winako kaundu kagikorwo ni gaguguthumbura gakorwo gagithira. Riu tondu ngwirire wona cihanda tha igiri yatigaria kindu ndagika 10 uguo ni tukona GVN 021 oni gavana wa kuria Murang'a Dr. Irungu Kang'ata ni tuko tukinyitania nake riu na riu tutananyitania nake ngwire ndina ciringi ciaku 500 nyuma na 500 no riu ndigitie ciringi 400. Koguo hena ciringi thutha wa mohoro mario kuigua oro riu thutha thaa 3 hena ciringi 100 thaa 4 atigaria ndagika 5 ningi ni ngugwitira ciringi 300. Riu tukianjania na GVN 021 Dr. Irungu Kang'ata oya thimu yaku uthi haria hurage hinye star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash
kanyamu karia gauka hau ikira pini yaku kuga ni wetikira kurengwo ciringi 100 na kuga ati riu we no ukorwo ukihotanira ciringi 100 kana 300 kana cieri. Kwirwo atia governor tikorwo na hanini gacokia ngatho. Yes, asanti mwalimu. Ndukigeithia andu akuria mwena wa Murang'a. Ngageithia andu othe aria maratuthikiriria na muno aria tukirigaine naho. Yes, tondu ni nguririkana ni turari kundu twitaga Kigumo handu hetagwo Kambi kuhingura smart city twina MCA wa area yo gwitwo Boni. Ngakiuga ngeithie andu hau tondu manjirite ndiuka guku ndi mageithie. Niguo asante. Riu governor ndrenda tondu we wi mundu wa mbere muthomu ututhomere rugano ruru rwi karatathi gaka na ngatheti ya Nation njoke ndirutaure uruthome ro uguo headline na githungu. No cash, no services, needy patients told. Ni thibitari iria nene Kenyatta, thibitari Moi Teaching and Referral na thibitari ya Jaramogi kou wathi utari na mbia ndugwitikirio kuheo motungata tondu thirikari ndiratuma mbia nao ni makinyete handu makaga mbia na wira ndungirutika utari na mbia. Kurathi atia thiini wa Kenya ruhongai-ini rwo rigitani na Murang'a kurathi atia na thina wiha kana Murang'a ni gukinyete thina uyu? Thina wikuo bururi mugima kuma riria SHA yokire tondu ithui ni tunaga ritho tugathi na mbere kuheana motungata despite mathina ma SHA. Yes, no tutigagwo na mathina na hii ni mothibitari mwici cirahuana ni iramarema ici nene na thina ucio umanite na ati SHA mbeca iria irogotaga thiini wa andu aria othe marengagwo kana aria macontributaga itigana claims iria itagio mahuthiro maria thibitari itagio. Yes, go example ungirora mathabu mayo to ni makakoragwo ngatheti-ini kana mitandao yao. SHA irogotaga on average mwaka 60 billion. Yes, no thibitari ciitagia SHA riu claims icio kuga cikiriho bilioni 110. Koguo ramaanisha hena loss ya bilioni 50 kana nuthu ya mbia iria magwitio matirahota guturi ona ithui Murang'a no uguo. Yes, ati SHA ina thiri witu wa milioni tuge kwa muhuano tuge ta 100 muthibitari cia Murang'a andu aria mathiete magathondekwo riu tugetia SHA no matiri maraturiha. No menya ni turenda mbeca icio kugura ndawa kugura mahuthiro mangi maria marendeka nigetha thibitari itigakihingwo. Na riu tukioya Murang'a tari county iria ingiri tondu tukina county 47 mureka ate ari kurathi ate hari urigitani. Riu no ona thibitari ute no ugo wa githoma haha Kenyatta igatiga kuoya andu a SHA ikauga andu marihe cash. Riu thina ugokira hau. Ta Murang'a ona tuona thina ni tugeragia kwijikokota kwima no umane ati tungituika strict hii tungihuana toguo Kenyatta ereka. Riu tugwikate tondu riu we uri mutongoria. In fact kungikorwo kuri mutongoria witagwo president acio angi mamumite thutha 47 we uri umwe wao. Kwoguo ri kihonia urona ta tungika ati ari uthaici. Wambere ndi kwenda kwaria maundu megi ruhonge rungi tondu onokorwo uguo rauga ona ngiendaga ndingihota kwaria on behalf of thirikari nene tondu ucio ni wira wao. Remember thirikari ni maita meri, thirikari nene na thirikari nini, na uhoro wa SHA no wa thirikari nene. Ithui ta counties no ku implement no umani ati NHIF ni akoragwo huana ta ikinyeire wega gukira SHA yari ya fatari. Okay, from a management point of view tondu claims ya SHA cia NHIF cia koragwo kindu 70 billion
no mbeca iria yarogotaga 65 billion. Okay, thina umwe nĩ rĩrĩ ngĩkwĩra hihi na kĩhonia ingĩũrio meciria makwa. Yes. Wa mbere, SHA ĩrandĩkire thibitarĩ cio. Kerĩ, NHIF wathiaga na kĩrore thibitarĩ nĩgetha ũheo motungata. Ĩno nayo nĩ message mũndũ aratũmĩrwo. Koguo hena possibility mũndũ wĩ mũciĩ na receive message netue mũrwaru na mbeca itinio. Koguo na njĩra yangĩ na gĩthũngũ verification method ya SHA ĩthĩ gũkĩra verification method ya NHIF. Na njĩra nguhĩ no ta kuga atĩ ona thibitarĩ no yamũkĩre mbia hatarĩ mũrwaru. Ĩni particularly iria private cikoragwo na unethical behavior. Yes. Unethical ndĩramaanisha iria itabuataga kĩ? Iria itarĩ na tha. Iria itarabuata mĩtaratara. Na nĩ nyingĩ tondũ tũrĩ oro hau rĩ rũgano na ithe ndũgũkĩruona. Yeah. Koguo rĩ njuge thibitarĩ generally nĩ irona mathĩna na ngwĩciria maũndũ macio nĩmo magĩrĩire marorwo. Also benefit package ya SHA makĩmĩrore mũno makĩria ndĩgagĩkinye handũ ĩhuane nĩ mamĩstretchire mũno ĩkĩhuana nĩ yarehe thĩna. Wa kana, andũ aingĩ arĩa marĩhaga SHA nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo. Yes. Arĩa me wĩra. Na nĩ twahinyĩrĩirio tondũ tene harĩ cap. Niĩ hakwa no njuge ũguo. Na rĩu hatirĩ cap. Rĩu inyuĩ andũ arĩa mwĩ wĩra bũrũri ũyũ arĩa mũrĩhaga mũkoragwo mwĩ kĩndũ mirioni 3.5 million. Yes. Tũraria mũndũ wandĩkĩtwo mũcara na nĩ aheagwo payslip. Nĩguo. Whether nĩ mũndũ wa thirikari kana wa private. Yes. Andũ arĩa angĩ mena gũkũ nja marutaga wĩra bũrũri ũyũ. Yes. Na gĩthũngũ tũmetaga informal sector. Na nĩo ngwĩciria mena indo makĩria. Nĩ andũ 18 million. 18 million rĩ. Yes. Thĩinĩ wa andũ aya arĩa metĩkagĩra kũrĩha SHA yes. na kwĩyendera no 500,000. Koguo andũ 17.5 million ya andũ aya mena gũkũ nja matitĩkagĩra kũrĩha SHA. Nũiguaga gũkĩanĩrĩrwo SHA ĩna andũ milioni 23. Iyo ni registration no yo ti contribution kwiyandikithia no ti kuruta mbeca. Koguo kuruta andu aria mararuta ni milioni 3.5 na matano andu milioni 17.5 aria mena itha ni mundu ni murimi itha mundu ni igite biashara ta kioseki mundu acio matitikagira kuruta SHA. Ino na mete 80% tondu ni gwirathoma. Riu nona na magaga kuruta ni undu itumi ngurani. Yes. Amwe kwaga kwa afford. Agi kurega. Agi ona kuona kwa kwihoka. Yes. SHA. Yes. Koguo point ya mbere also ni kindu gitagwo thirikari imenyore igutuma andu mamihoke nigetha andu metikire kuruta. Nguhe example. Tarugwito Murang'a County. Yes. Ndakorire mbeca iria andu marutaga ahuri biashara othe ciakoragwo milioni 500 o mwaka. Yes. Na rimwe cigoka milioni 400. Yes. Mwaka wa thirikari turahingire mweri 31 of June 2025. Yes. Na andu acio marutire magoti ma 1.3 billion. Twaingira uguo marutire milioni 630 twathie mwaka ucio ungi makiruta 1.1 billion na riu marutira 1.3 billion na tutinongerera igoti ni mudabulite maita matatu ni tugicokereria ni tuko tukimurika maita maingi na GVN 021 na nima kwina thina ni tuko tugicokereria thutha wa thaa igiri ni tuko tukimurika maundu maingi ta maya. Riu ndirarora ngona cihandite thaa igiri na ni yahitukia nginya na ni hindi ihandite wega thaa igiri. Muhia wa Maina nake ni wi uyu agituthomera mohoro kuringana uria magikinyeire metha itu ya mohoro na nie thie na mbere na ukuririkania ithaa rĩrĩ gĩthira
nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 100,000 ithaa rĩa thaa 3 yatigaria ndagĩka 5 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ciringi 300,000 paybill kuoya thimũ yaku harĩa ũhũragĩra hihinya *272*1# wekĩra pin yaku ũhoro nĩ wathira. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri na thirikari nĩ hanyũkĩte kũria maabitha borithi magĩe na ũkirĩrĩria rĩrĩ mũbango wa kũmakinyĩria nyongerera mĩcara ũratabarĩrwo. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba erĩte maabitha acio atĩ nyongerera ĩyo ya gĩcunjĩ gĩa 10% ĩgũkinyanĩrio kwambĩrĩria mweri ũngĩ ũroka wa kanana. Hau kabere thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mũgathe William Ruto yerĩire thigari atĩ mekwamũkĩra mĩcara ĩyo mĩongerere mweri ũyũ wa 7 no kĩĩranĩro kĩu gĩtigana kũhingio. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩ aratũmenyithia ũhoro makĩria. Gũkoretwo na wagagu rũhonge-inĩ rwa borithi horo ũndũ ũmwe na rũrĩa rwa ũtungata wa njera ũũ arĩ nĩ kumana na gwĩkururia gwa gũkinyanĩrio kwa nyongerera ya mĩcara na ĩrĩa aingĩ a maabitha aya maretereire na hĩkĩ kĩnene. Ũyũ arĩ nĩ President William Ruto mwaka ũmwe mũthiru. As a commitment that I made to our men in uniform from this month, we will be living up to our commitment to enhance the salaries of our policemen, our prison officers, in line with our commitment that we made. The first phase of salary has already been done, and in the financial year 2025-26 we are also going to do the second phase of the salary increase to the officers. Nĩ ndeto ĩcũngĩrĩirie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũingĩrĩra na kũria maabitha aya kũgĩa na ũkirĩrĩria amu thirikari no ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya nyongerera ĩno. Najua mmepata payslip na pengine hujaona ile 10% yenye iliongezwa juzi. Ni kwa sababu tu cross to the new financial year. By the time ya next month ya August, payslip yenu itakuwa ina reflect plus the arrears ya hii financial year, tuhakikisha kwamba that reform program inasonga vile Mheshimiwa Rais alisema. Akiaria mũthĩ wa ira hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthũrima ciĩgiĩ ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nandi, Murkomen ahithũrĩtie nyongerera ya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mĩcara ya maabitha aya ĩrĩa ĩkinyanagĩrio o mwaka wa kĩgĩna nginyagia ihingie mendekithia marĩa maiguithanĩirio. Based on ile program yenye Rais aliweka, tuliona kwamba polisi wenye wako kwa law kada wanaongezewa 10% mwaka jana, 10% this year na another 20% next year, ndio the whole program imalize. Kũrũmĩrĩra rĩanĩra rĩa President William Ruto hamwe na mendekithia ma kamĩtĩ ya gũthũrima maũndũ megiĩ borithi na ĩrĩa yatongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ David Maraga, abitha wa borithi ũrĩa wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩwe constable abatie nyongerera ya ciringi 4,000 na kwambatiria mũcara wake nginyagia ciringi 24,645 kuma harĩ ciringi 21,645 kũrĩa nake abitha ũcio wa gĩkĩro gĩa thĩ ũtungatĩte kwa ihinda iraya agĩtanywo kwamũkĩra mũcara wa ciringi 50,145 handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Aikari a matũra ngũrani kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa maitho. Nĩ ũrigitani ũkinyanĩirio nĩ thibitarĩ wa maitho wa Alliance ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Olkalau Nyandarua nĩkuo makũmi ma aikari marekinyĩtie nĩguo kwamũkĩra ũrigitani wa maitho ũtarĩ marĩhi. Arigitani kuma thibitarĩ wa maitho wa Alliance na gĩkundi kĩa andũ ethĩ kĩa Alliance makĩnyitanĩra gũtambia ũtungata ũcio. Andũ aingĩ makoretwo na thĩna wa njĩreri mataronaga, rĩu nĩ maroka review na makauga maitho mao nĩ marona. Tũthondekaga ritho rĩmwe rĩagĩra thutha wa mĩeri 3 tũgathondeka rĩrĩ rĩngĩ, na koguo nĩ ũtungata ũteithĩtie andũ aingĩ na nĩ tũracokia ngatho
nĩ tondũ tũrehete tungata hakuhĩ na andũ tondũ andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũthiĩ gwetha ũrigitani ũyũ wa maitho nĩ tondũ mũndũ wĩna njĩra rĩu ritho rĩu rĩtiratura no rĩtirona. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kwĩmenyeria gũthimagwo maitho kaingĩ nĩguo arĩa monekana marĩ na thĩna makarigitwo o gatene. Rĩtwa nĩ Gĩcobi Kabingo, ndagĩtarĩ wa maitho. Ũrigitani ũrĩa wa mbere wa maitho nĩ wa we mwene kũrora maitho maku, ũkarora mĩrimũ ĩrĩa ĩrehaga mathĩna maitho, mũrimũ ta wa cukari na mũrimũ wa pressure, ũka make sure nĩ ũrathiĩ screening, ũkarorwo hakuhĩ na kwanyu nĩgetha itigwae gũka gũthũkia maitho we mwenyewe ũtakũmenya. Aikari arĩa magunĩkĩte na ũtungata ũcio nĩ mendekithĩtie ũthiĩ na mbere gũtambio matũũra-inĩ na makĩria kũrĩa kũrĩ na andũ akũrũ. Rĩu ndarĩkia gũthimwo ndonwo njereri-inĩ ngũrũ, niĩ nĩ njũĩ ũũ nĩ ũteithio umĩte na igũrũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrarĩha kĩndũ, warutwo haha ũgacoka ũcokio haha. Nĩ tũthondeketwo na tũkahona, mũndũ wĩna thĩna athondekwo nĩ atige gũkira nĩ ateithio ũcio ũngĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro